Rĩciria rĩa gũthondeka ceceni cia iganda matũũra-inĩ rĩkoretwo tũnua-inĩ twa atongoria a thirikari nene na cia matũũra kwa ihinda, no njĩra cia kũrĩkinyanĩria nĩcio cikoretwo cirĩ na ũritũ, na icera-inĩ rĩa minista wa iganda na kanjũ ya magavana kũrĩa ceceni teno ĩhandĩte rĩtemeire atongoria ya njĩra ya gũkinyanĩria mũbango ũyũ. No kũringana na gĩthomo kĩrĩa ndathoma gũkũ nĩ raithi mũno gũthondeka industry, na mona twacoka kũrĩa kũringana na mĩbango ĩrĩa naguo nĩ mũkwanjia kuona mũtu wa waru rĩu ũkĩbangwo thĩinĩ wa supermarket na kũra kũngĩ. Ũguo nĩ ta kuga waru iria ciothe iria ikorwo igĩkũra nĩ tũkũmobilize na itigũcoka kũra. Kwĩna avocado, kũrĩ na nyanya na kũrĩ na itũngũrũ, na icio nĩ indo iria tũngĩkorwo tũgĩteithĩrĩria arĩmi aitũ gũkorwo hĩndĩ ĩrĩa magũcoka gũciaggregate me hamwe nĩ ikwendeka na njĩra njega. President William Ruto anyitĩrĩire atĩ mũbango ũyũ nĩ wa bata mĩtaratara-inĩ ya thirikari yake amu wĩna ũhoti wa gũthondeka mawĩra 2,000 harĩ o kaunti. Gũkĩrĩ ũguo, o kaunti kũheo ciringi mirioni 100 cia kwambĩka ceceni ta ici, nacio kaunti ciongerere kĩgĩna o ta gĩkĩ kana makĩria, na igũrũ rĩa ũguo ciheane mĩgũnda ya kũrĩa ceceni ici cikwambĩkĩrwo. So between now and the end of this financial year in June 30th, each county must identify land, and we have also said at least a minimum of 100 acres, and they must plan that land, so get the architects to draw to say that this is how the industrial park will look like. We are heading industrialization and trade, and we want to ensure that our counties are the centers for industrialization and trade, not just for Kenya, but for the region. What is in here, we just take it to every county. The post-harvest process will be a thing of the past. Because if I can't export an avocado fresh, then I'll value add, and then I cut all the losses. So now we are working towards zero waste. Ceceni-inĩ cia Kirdi na Tatu City, magavana matarĩirio mĩeke ĩrĩa thirikari na honge cia andũ kĩũmbe ciĩnayo ya gũtirĩrĩra meciria na ũthundũri ũrĩa umaga matũũra-inĩ. Ũyũ nĩguo mwatũko ũrĩa ũrarĩho thabarĩ-inĩ ya gũteithĩrĩria andũ ethĩ gũkinyanĩria iroto ciao cia ũthundũri, na rĩu ũhanĩte to thingĩtwo na ũgetherwo kĩhonia, kĩambĩrĩria kĩerũ nĩ hĩndĩ kĩambĩkĩrwo mũthingi. Nonire mũndũ ũmwe ũthondekete pikipiki ĩna mode plow ikaga plowing ya mũgũnda, no ndinekirwo ukarabati wa kuhakikisha kwamba nĩwegĩa na mass production. Nĩ ngũmũre haha kwithirwo kwĩna mass production ya improved technology yake. Rĩrĩ ti rĩa mbere rĩciria rĩa gũthondeka ceceni cia iganda na wonjoria rĩanatemanio kũndũ gũtiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kaingĩ hĩndĩ ya kambeini atongoria aingĩ mamathaga kura na meciria maya. No rĩrĩ governor, kũrĩa kaunti-inĩ rĩ kwanakorwo na mĩbango teno mĩingĩ ĩregaga gũkinyanĩrio nĩkĩ na gũkorwo no tiganu ũrĩkũ rita rĩrĩ? Rita rĩrĩ reke njuge nĩ tondũ gũtikoretwo na kĩndũ gĩtagwo political goodwill kuma mwena wa rũgongo, na makĩria ningĩ resources na technology gũkorwo itirakinya kũrĩa macinani na njĩra njega. No ihinda rĩrĩ nĩ tondũ wa nginya capacity building na ũtongoria mwega wa gũgakorwo kwĩna kĩndũ twĩtagwo political goodwill ya kũrehe counties ciothe hamwe na nigetha igathoma i hamwe. Tofauti is the people who are here. We have a team who have the commitment and to work together. Maabitha a thirikari nene na a thirikari cia kaunti metĩkanĩire atĩ kwambĩka iganda na tabarĩra ta ici matũũra-inĩ nĩ ũndũ ũngĩkinyanĩra, no gũkũringana na mĩtaratara ĩrĩa ĩkwambĩkwo na kĩgĩna kĩrĩa gĩkũigĩrĩrwo tabarĩra-inĩ ta ici. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩganda-inĩ gĩa Twiga Ruiru, kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.